Arĩ mũciĩ gwake mwena wa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, Lydia Kimunya athiaga na mbere na mũtũrĩre wake ta mũtugo, agĩtigĩrĩra atĩ mũciĩ wake nĩ wehanda. No nĩ mĩhang'o yahanĩte ta ĩngĩkinya mũthia mĩaka 23 mĩhĩtũku rĩrĩa Lydia emenyire arĩ na mũrimũ wa HIV. Riboti aratwĩra yatũmire athutũkanio nĩ andũ a nyũmba na arata, na kĩrĩa kĩamũgunire nĩ kũnyitana na gĩkundi kĩa andũ mageragĩra ruo ta rwake. Ngĩanjia gũthiĩ support group kũu Kiambu, ngĩcoka ngĩonio ĩngĩ yetagwo Kipewa, Kiambu People Living with HIV and AIDS. Nĩ ndarĩraga mũno ndĩ kũu support group-inĩ, no nĩ manjĩraga atĩ nũmanĩrie support group, nĩ ngũkinya handũ nyanjie kwaria ta ũrĩa maragia. No niĩ ndietĩkagia atĩ mũndũ no auge atĩ ena mũkingo. Niĩ ndonaga o gĩkuũ. Na after kũrũmanĩrĩria ngurubu rĩ, nĩ ndekorire ndĩraria ngurubu-inĩ, no ndingĩhota kwaria na nja. Kwĩitũrũra ikundi-inĩ nokuo gwatũmire aumĩre mũingĩ-inĩ na akĩambĩrĩria kũhũthĩra mũtũrĩre wake ta gĩthomo kũrĩ andũ angĩ. Na andũ ngĩona nĩ makena mũno. Na kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ nĩ ũndũ rĩu wa kwaria rĩ, andũ aitũ rĩu nĩwona manyona TV-inĩ, nĩ marehire thĩna mũno makiugaga ndathiĩ kũmacambithia. No ngiuga tiga nĩo kũni reject rĩ, ndingĩkinyĩte hau. Ngiuga niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere, tondũ no ũkorwo he mũndũ ũrateithĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamire kũrĩ community rĩ, rĩu nĩ nderagwo ng'ania rĩ, nĩ mũrwaru. Ngagĩa na passion ĩyo ya kwenda gũthiĩ kũmwarĩria. Nĩ twathiaga, nĩ twanyitanaga nginya twĩ ngurubu tũgathiĩ mĩciĩ kũrĩa gwatuĩka kwĩna mũndũ mũrwaru rĩ, na nĩũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ nginya maikagio kanyũmba, ũkaheo gĩkombe gĩaku, thani yaku, gĩciko gĩaku. Ndaheirwo ndawa cia ARVs hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndathire kiriniki yakwa ngĩthimwo ngĩrwo ndĩna cancer. Rĩu gũgĩtuĩka no mũhaka nyanjio ndawa cia ARVs nĩgetha immunity boost wo, nĩgetha hote gũthondekwo cancer. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ nda hinyĩrĩrĩkĩire mũno na ngĩorotwo mũno na gũtirĩ mũndũ waheaga hope. Mũndũ wothe anjĩra mũkingo na cancer we nĩ gũkua ũrakua. Na ngĩkinya handũ rĩu ngĩrũgama ndĩ niĩ, ngĩhoya Ngai na ngĩmwĩra Mwathani nĩwe ũtũrĩte na niĩ, na ona haha nĩ njũĩ nĩ ngũtobora na gũtiramakania ũrĩa andũ marauga. Kwĩĩtĩkĩra gũtũmĩte Lydia ehothe gũtungatĩra mũingĩ arĩ ta mũteithĩrĩria wa arwaru matũũra-inĩ. Kuma ndauma public rĩ, nĩ ndanjirie rĩu tũkĩanjia gũcaria andũ acio arwaru. Na nĩ twagereire, nĩ twakoragwo twĩna ihinda iritũ mũno tondũ nĩ twa reject agwo nĩ community. No community nĩ yakinyire handũ ĩkĩona anga tũrĩ ũteithio kũrĩ o. Koguo nginya andũ families cikanjia gũtwĩta twarĩ tũ support mũndũ wao. Na rĩu hau nĩho ndanjirie wĩra wakwa wa community, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ngoretwo ngĩtungata community, although it's very challenging, tondũ rĩngĩ wĩtagĩrwo mũrwaru, mũrwaru ũcio rĩngĩ nĩ mũrwaru biũ, ũkamuoya ũkamũtwara thibitarĩ, mũrwaru agakuagĩra moko-inĩ maku. Mbara nene ĩrĩa mũndũ arĩ na mũrimũ wa HIV arũaga nĩ ya mũthutũkanio, na nĩkĩo Lydia atwaranaga na andũ arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ nĩguo matigathinĩkanio nĩ ũingĩ wa meciria. Na stigma ĩyo no ĩkoragwo nginya mathibitarĩ-inĩ. Although thaa ici rĩ, ti ta hĩndĩ ĩrĩa twanjagia, rĩu nĩ gũcenjetie mũno, tondũ nĩ ũgũthiĩ kiriniki, ndawa tũheagwo burĩ. Na mandagĩtarĩ maitũ nĩ mathiĩte magĩtuĩkaga friendly, ona gũtuĩka hatiagaga ũmwe. Na rĩu rĩ, nĩ twacokire tũgĩthomithio ũhoro wa rights citũ. Koguo niĩ nĩ njũĩ nĩ right yakwa gũthiĩ thibitarĩ, na nĩ right yakwa kũhudumiwa wega thĩinĩ wa thibitarĩ. Koguo nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ nĩ ndamenyire wona ndanyua ndawa ciakwa wega, nĩ ngũtũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndahotire kũ fight na self stigma, rĩu ndiendaga kũmenya we ũrauga atĩa tondũ mũtũrĩre nĩ wakwa. Ngĩcoka ngĩmenya ona stigma ĩno ĩngĩ ya community nĩ ndahotire kũmĩ fight, tondũ rĩu we ona wanjorota rĩ, ndũkũhota kweheria virus ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa, na ndũkũgiria mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. Ona ũngĩũka kũnjũria gũkũ gwitũ, nĩ andũ nĩ mabandĩkagwo marĩtwa, mũndũ oragia Lydia ũrĩa wa mũkingo kana Lydia wa Mtegenye, na macio mothe matini affect aga, nĩ tondũ nĩ njũĩ mũtũrĩre nĩ wakwa na ndĩna Ngai ũrĩa ũtahotagwo, na kwĩna ndawa, nĩ nyuaga ndawa, nyuaga ARVs na nĩ citũteithagia mũno. Lydia nĩ arakenera mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV matinarigitĩrwo keheri-inĩ na arwaru arĩa angĩ mathibitarĩ-inĩ. Tondũ wona waingĩra harĩa rĩ, gũtirĩ ũkũmenya wathiĩ gũthondekwo kĩ. Na wona wathiĩ, we nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũrathiĩ gũthondekwo, kana wathiĩ waria na ndagĩtarĩ nĩwe ũkũmenya ũrĩa egũgũthondeka. Koguo nĩ ndĩrona kwahota kũpunguza stigma. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩkoragwo kwĩ easier tondũ ta rĩu niĩ thiaga clinic ya diabetic mũthenya waguo, clinic ya HIV mũthenya waguo, clinic ya clot. Rĩu nĩwona rĩu nda combine rwo ndĩthiaga mũthenya ũmwe, koguo nĩ ngũ save time. Na ni save mĩthenya ya gũtindaga ngĩthiĩ thibitarĩ o mũthenya o mũthenya. Ihinda rĩrĩa akoretwo akĩrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV, nĩ akenereire maumĩrĩra ma wĩra wake na mũbango wake nĩ gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria arĩa marabatara ũtarani wa mũndũ ũhĩtũkĩire marĩa ahĩtũkĩire. We wĩna virus ici cia HIV, wĩtĩkĩre kũrũgama wĩ we, tiga kwenda andũ mara, kuga andũ mareciria atĩa, nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ waku. Nyua ndawa ciaku wega, nĩ tondũ wanyua ndawa ciaku wega rĩ, nĩ ũgũkinya handũ, ũngĩnyua ndawa ciaku wega mĩeri 3, ũkinyaga stage, tũthimagwo viral load, na viral load ĩbatiĩ gũka undetectable. Undetectable nĩ kuga U equals U, undetectable equals untransmittable. Na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno hotete gũteithia, na makagĩra rĩngĩ ona ũkonaga mũndũ nginya nĩ mwega, nginya nĩ mũthaka nginya kũngĩra. Kĩu gĩkoragwo gĩ gĩkeno gĩakwa mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndakuoya wĩ thĩ biũ, ngona nĩ wokĩra na nginya rĩu nĩwe, ona nĩũĩ disclosure is a process, na tũtira mũndũ wothe a disclose. No angĩkorwo nĩ ũremenya we na ũgathiĩ thibitarĩ ũkanyua ndawa ciaku njega wega rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Lydia Kĩmunya, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.